Thutha wa kwamũkĩra ũteithio wa macini cia gũtuma cia mũigana wa ciringi 500,000 kuma kĩganda kĩmwe kĩa Ngora, arũgamĩrĩri ma University ya Maasai Mara kaunti-inĩ ya Narok maugĩte marĩtumaga taũrũ cia ũtheru iria irĩbũthagĩrwo nĩ airĩtu arĩa mathomagĩra gũkũ na a matũũra marĩa marigicĩirie makenderio na thogora wa thĩ. Today, as we donate these machines, we want to see the girl child basic need of a sanitary towel met. Arũgamĩrĩri aya maugĩte muoroto nĩ kũgeria kũbe airĩtu meciria ma kũndũ kũngĩ mangĩruta taũrũ cia ũtheru igũrũ na iria mamenyerete. Menstruation should not be about the girl child. Menstruation should be about all of us. Thengia na ũguo macini ici nĩ irethondekaga maski, arutwo arĩa marĩ cukuru-inĩ ũyũ makĩũrio moe mweke ũyũ ona kũnora ũgĩ wa gũtuma nguo makĩbũthĩra macini ici. Over and above that, the same machines can even be used to produce masks over this period because of COVID. The same masks that we can produce within here can be used within the university, or we can even target our neighbors and still provide at a very low cost. And this is not only for the girl child. We have the boy child who can come and train. We have seen international designers of shirts, of trousers, of jackets. Anything that you can do with the machine, the boy child also is welcome to train. Kũratuĩka taũrũ ici irĩ na ũhoti wa gũikara mĩaka 3 ikĩbũthĩkaga nĩ irendagio na thogora wa ciringi 1,500 nginya 3,000 varĩ o bagiti ĩmwe. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Masi wa Ndia wa Mũrĩithi.